Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana. Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake, tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya rwĩga rwa mana, tũkĩrora topic ya ũrĩa Ngai atũcokagĩrĩria. Tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa Ngai acokagĩrĩria ciana ciake, God of our recovery. Ngai acokagĩrĩria ciana ciake atĩa? Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora, na ndĩna mwĩhoko na ndĩna wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ agũteithĩtie, nĩ akwarĩirie na ũkona ũrĩa acokagĩrĩria ciana ciake thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ngai angĩrogocwo. Ndĩna thayũ, nĩmenyeirwo nĩ Ngai, nĩnyonete wega wake na ũtugi wake, na nĩ athiĩte na mbere kwarĩra njĩra yakwa na tawa wa kiugo gĩake, na ngona ũhotani ũrĩa aheaga arĩa mamwĩhokaga. Nĩ tũrorete maũndũ ngũrani ngũrani ya ũrĩa Ngai acokagĩrĩria ciana ciake, na ndĩrenda tũthiĩ na mbere na topic ĩyo kiumia gĩkĩ, hopefully tũmĩrĩkĩrĩrie. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa maita maingĩ tũkinyaga mũico witũ na tũkarigwo kana hihi Ngai arĩ ona mĩbango na ithuĩ, kana nĩ harĩ ũndũ Ngai areka. No reke ngwĩre, ũtangĩ give up na Ngai, Ngai ndangĩ give up nawe. Ngũririkanaga hĩndĩ Jesu athire agĩkora arutwo hũgũrũra, akorire mũtũmwo wetagwo Petero hũgũrũrũ-inĩ cia iria, na araire ũtukũ mũgima agĩtega thamaki. Ararĩte ũtukũ mũgima agĩtega thamaki. Ũrĩa maita maingĩ tũgeragia maũndũ ngũrani ngũrani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, twĩna mwĩhoko atĩ twakĩhota kuomoka kana kumĩra, no maũndũ magakorwo ti mega kana maũndũ magathũka. Arutwo a Mwathani witũ Jesu Kristo mararĩte ũtukũ mũgima makĩgeria kũnyita thamaki, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe manyitĩte. Na marĩko nĩ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ Jesu kwanja akorire Petero e hũgũrũrũ-inĩ cia iria akĩhura neti ĩ agĩcithambia nĩgetha inũke. Na maita maingĩ wanageria handũ, ũkageria maũndũ ngũrani ngũrani, kinya ũgakora harĩa ũrĩ, ũrĩa ũreka no ta neti ũrathambia nĩgetha ũinũke. Mwĩhoko waku nĩ ũkinyĩte mũthia na nĩ ũrarigwo gũgũthiĩ atĩa. Wanakinya handũ ũkageria ũndũ, ũkageria ũndũ, ũgakinya mũico, ũgathiĩ handũ ũregĩrĩire nĩ ũkuona wĩra, ũkahingĩrwo mũrango, ũkerwo gũtirĩ na opportunity, na rĩu wĩ haha ngoro yaku ĩinamĩte nĩ kũinũka ũrainũka. Ũgathiĩ ndĩti ĩmwe kwa ĩrĩa ĩngĩ, ĩrĩa ĩngĩ kwa ĩrĩa ĩngĩ, na ũgathiĩ ĩmwe wĩna mwĩhoko, no ũgakinya handũ mũndũ ũcio agakwĩra kĩũndũ, nĩ kũinũka ũrainũka ngoro ĩinamĩte, nĩ neti ũrahura nĩgetha ũinũke. Ũkoretwo na mĩhoko ngũrani ngũrani, no hagakinya handũ mũtũrĩre waku ũkahana tarĩ o neti ũrathambia nĩgetha ũinũke. Maandĩko maigaga atĩ Jesu akorire Petero akĩhura neti kana akĩmĩthambia neti nĩgetha inũke, agĩcoka akĩmwĩra, "Ndũkĩhe mbũti yaku nĩgetha ndĩmĩhũthĩre." Wanakinya handũ ta hau, ũgakinya mũico waku, ũkarigwo, "Mwathani, kaĩ mũtũrĩre wakwa ũrathiĩ atĩa? Kaĩ kũhana atĩa?" No ndĩ haha nĩgetha ngũmĩrĩrie, my brother na my sister, na ngwĩre atĩ ona rĩrĩa tũkinyĩte mũico witũ, ona rĩrĩa nĩ neti tũrahura nĩgetha tũinũke, Ngai no akoragwo agwĩticiria. He mũndũ oigire atĩ ona angĩũka matukũ mana acereirwo na Lazaro waku nĩ akuire, arĩ on time, tondũ nĩ acokagia maũndũ harĩa mangĩarĩ kana harĩa meciria maku meciragia no makorwo marĩ. Maandĩko maratwĩra atĩ rĩrĩa Jesu aoire bũti ya Petero na akĩambĩrĩria kũmĩhũthĩra, akĩruta andũ nayo, arĩkia akĩmũnengera, akĩmwĩra, "Rĩu nĩ ndĩrakĩmenya ũtukũ mũgima ũrairie atĩa, ndũgĩikie neti mwena ũcio ũngĩ wone kana nĩ ũkuona kĩndũ." Na maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩ Petero akĩnyita thamaki nyingĩ, ona agĩta andũ arĩa angĩ nĩgetha moke mamũteithie, na ona angĩkorwo o handũ hau ũtukũ mũgima gũtirĩ kĩndũ onete. Maita maingĩ Ngai nĩ atũhingũraga maitho rĩrĩa twamwĩtĩkĩria aingĩrĩre mĩtũrĩre itũ, rĩrĩa twamwĩta, twamwĩra, "Mwathani, nĩ tũkinyĩte mũico witũ. Mwathani, nĩ tũremetwo. Mwathani, nĩ tũrarigwo tũgwĩka atĩa." Reke ngwĩre, nĩ okaga na agatũteithia, tondũ nĩ Ngai ũrehaga mwĩhoko harĩa mwĩhoko wakinya mũthia. Maandĩko nyendete thĩinĩ ibuku rĩa Macakaya, na norĩo rĩtagwo Lamentations, Macakaya ma Jeremia 3 rĩ, kuma mũraini wa 19 rĩ, ũyũ nĩ Jeremia ũraria, akauga atĩrĩrĩ, "Nĩ ngũririkana thĩna wakwa na kũrũra gwakwa kwa ngoro, na ngaririkana maũndũ marũrũ ona maĩ ma nyongo. Ngoro yakwa no ĩraririkana maũndũ macio, nayo ĩkaringĩka ĩrĩ thĩinĩ wakwa. Ona gũtariĩ ũguo, nĩ ndirikanaga ũndũ ũyũ, na tondũ wa ũguo ngagĩa na kĩrĩgĩrĩro." Tondũ wa wendo mũnene wa Jehova nĩkĩo tũtaninagwo biũ, nĩ gũkorwo tha ciake itirĩ hĩndĩ ithiraga. Tha ciake ikoragwo irĩ njerũ rũcinĩ o rũcinĩ, wĩhokeku waku nĩ mũnene mũno. Ngoro yakwa yugaga atĩrĩ, Jehova nĩwe igai rĩakwa, tondũ ũcio nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra. Mũndũ mũthuthĩku ngoro agakinya mũico wake akarigwo kũhana atĩa. No reke ngwĩre, cũcũ anjĩraga atĩrĩrĩ, ũtanaigua tua ndara ndũgakue ngoro, atĩ ũguo nĩguo thiaĩraga kana kayo hatanakinya handũ atĩ rĩu nĩ ndara marara nĩgetha mahĩhie nyama ciaku. Ngai no ariũkie mwĩhoko, Ngai no arehe kĩrĩgĩrĩro. Noguo nĩguo gwathiaga gwathire na mbere. Ngai akĩringa kĩama, Petũrũ na atũmwo arĩa angĩ makĩnyita thamaki nyingĩ gũkĩra iria mangĩanyitĩte ũtukũ mũgima. Ndĩ haha ngwĩre, tokorwo nĩ neti ũrathambia nĩ ũkinyĩte mũico waku, tokorwo nĩ ũrarigwo gũgathiĩ atĩa. Mwathani, haha ndirĩ na mwĩhoko, Mwathani nĩ nduĩkĩte disappointed, haha nĩ nginyĩte mũico wakwa, ona ndirona harĩ ũndũ ũngĩagĩra. Maandĩko maratwĩra atĩ tha cia Ngai witũ ikoragwo irĩ njerũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Ndũkareke ngoro yaku ĩiname, ndũkareke ngoro yaku ĩgirĩke. Nĩ kũrĩ Ngai ũriũkagia mwĩhoko rĩrĩa twakinya mũico witũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũheaga rwĩmbo rũcinĩ tũraire tũkĩrĩra. Reke ngwĩre, no ũrĩkena, no ũrĩtheka, na maũndũ maku no magĩagĩra rĩngĩ. Reke ngwĩre, bũrũri witũ no ũretheka na ũkene tondũ Ngai ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Bamĩrĩ yaku no ĩretheka na ĩkene tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Ndũkareke kũhotwo, ndũkareke kũgũa, ndũkareke gũkinya mũico waku kũhane tarĩ kuo mũico waku. Kĩu gĩkoragwo kĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Nĩ ariũkagia mwĩhoko ona kũrĩ arĩa marathambia neti nĩgetha mainũke. Ngai angĩrotũteithia. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ mũico witũ maita maingĩ akoragwo arĩ kĩambĩrĩria gĩaku. Rĩrĩa wakorire Petero akuĩte ngoro agĩthambia neti nĩgetha ainũke, wamwĩtirie merikabu yake na ũkĩmĩhũthĩra kũruta andũ, na Mwathani ũkĩcoka ũkĩmũringĩra kĩama gĩa kũnyita thamaki nyingĩ ũrĩa atangĩeregereire. Nĩkĩo ndĩrahoera my brother na my sister arĩa makinyĩte mĩico yao, magakinya mũico igũrũ rĩgiĩ kũmatha wĩra, magakinya mũico igũrũ rĩgiĩ biacara ciao, magakinya mũico igũrũ rĩgiĩ relationships, magakinya mũico maũndũ ma kĩbamĩrĩ. Mwathani, nĩ ũriũkagia mwĩhoko ona harĩa ũhana ta ũkuĩte. Ona angĩkorwo Petero nĩ netiathambagia nĩgetha ainũke, Mwathani nĩ wariũkirie mwĩhoko wake. Ndakũhoya ũriũkie mwĩhoko wa my brother na my sister. Riũkia mwĩhoko thĩinĩ wa ũtungata wao, thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao, thĩinĩ wa mawĩra mao na maũndũ marĩa mekaga. Ũreke rũcinĩ oro rũkinye thutha wa ũtukũ wa kĩrĩro. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngwendete, wĩ kĩrathimo. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Thengi mũno ũndũ wa message yaku, Gladys. Gladys, ndakena nĩ gũkuona my sister mwĩna Karathi Halo na Annie Duta. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa message cianyu. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na mũririkane it is never over until God says it is over. Nĩ kũrĩ Ngai ũriũkagia mwĩhoko rĩrĩa twakinya mũico witũ. Nĩ ndĩmwendete, mũgĩe na wiki njega. Ngai amũrathime, tha ciake na ũtugi wake imũingĩhĩre. Mwĩ kĩrathimo. Asanteni sana, thank you mũno.